Kenyatta ena mbara nene muno ni ahurirwo muno arumirwo kinya ni a muthama na ari angi na riu ri ni arumirwo kinya ni mutumia ararumwo hakuhe nguo cioheke ni andu nio maroigira athuri maroiga riu gite gia senator ni tui nikio kia muteti uria ng'u aria piu na riu ri turenda nyanja na riu niki diratumanirwo mara Karimuru maroiga tugwika uhoro cio muthenya Barigisi Genia High School ndirekirwo thumbi ndirekirwo githii ndirahakwo ira uthio mukonyo na kuu kungi na maracoka marajitiriria maguta na ndiraneo muthigi ndongorie toria wari wa mutha ndirero riu twakunengera tui ni ukugitira uhuru ndekurumwo ringi wathie senate na ni njui ndukuriganirwo ni andu aitu a Kiambu mwiroreri urathi na mbere kwirorera kabiru ka uteti na umuthi ndina bahati muno ndina umwe wa aria mari na igweta hau kabere bunge-ini etagwo George Nyanja kana General Kayafa mweshimiwa riu he horo wa senator waigira niki kiratuma kana waigira senator niki kieru ukumarehera andu a Kiambu wa mbere manifesto yaku ndirakimiona hande nithiete through ndamithoma hiyo copy yaku wa mbere andu aitu a Kiambu giti giki gia senator wa mbere ni moigo ni gia kugitira muthamaki wa bururi Uhuru tiga bara icio ciiragwo wona ingira haha niho igukona bara iria mutari muona riu na thuri nio maronire to ni marona haraya gukira maikarire njungwa makona haraya gukira kihi kihaicite muti gikiya matunda no kio ni kirona ai no kirona riri o haria muti ukinyite no muthuri arona na maitho ma ngoro ni marona na thuri wa Uhuru kuingira ni gukona bara nene muno ira inywe mutarona guko ni gukona bara nene ati Uhuru ni getha takai gutiga legacy ta ya Kibaki hau ni hego batara muthamaki njamba mundu utari guoya na wendete andu ake na gite hau ni hohorori mutire murona ni gukona bara ni ndamwira ni athuri maranjirire na ni bururi uyu Kiambu ni kubatara nyanja akwe senator akwe thiini wa senate bara ya Uhuru kando no ni gukona uhoro munene muno tutangihota kwaria haha na niguo twagirwo ni kwibanga na ithuĩ tugakorwo hau tukiaria na inyuĩ nigetha twibange na riu ri manifesto yaku ri ngirora ri wambitie na uhoro wa githomo yes na obvious ni ngigwira wauga no eno wathomira ni cokageria baba Uhuru gatho muno tondu guca ni wendi ngiathomire haya na university form 5 na 6 yo na university degree igiri na degree igiri riu ngoria atiriri githomo ri sector ya githomo ri ni ha no juge ni ha ithiete uru no ukugeria kome balance atia uhoro ria ngwenda kumera andu a Kiambu hihi matiui nie ni ndetirwo muthenya umwe ni DC o hindi o ndi member of parliament akinjira mweshimwa Nyanja ndina ndeto haha to ni ndaigua wira uria urauta kuria Limuru uhoro konainie na githomo kuma hindi twaheirwo wiyathi andi a Kiambu muthikiririe Kiambu county niwe turagerigitie national examinations mathomo-ini thiini wa Central Province Nyeri yanatongoria Nyandarua yanatongoria Murang'a yanatongoria Kirinyaga na riu niwe tongoretie no Kiambu position yayo ni ithuĩ muthia itatungitongoria tungithwa kogo no nginya gwikwo kaundu ni thikiriria nderwo guo agicoka akinjira na kuo Limuru kuria unyitiriire kuria arariria bunge na kuo Limuru kuhinda kumahinda twaheirwo wiyathi nikuo guturite kurigitie mathomo-ini in Kiambu district muthuri ucio anjirire atia anjirire atiriri ati Limuru niwe turite rigitie mathomo-ini in Central Province ndirenda gukwira atiriri kena ndukoe ndaingirira uhoro wa githomo guthondeka Limuru na ngiuria Ngai atuike mundeithia kiuma ndatigirire Limuru in number 1 for the first time igithondeka history igituika number 1 in Kiambu district ndimenya atwari namba cigana in Central Province no Limuru ni gwakoragwo na cukuru ciarigagia in the whole republic riu that is not anymore githondeka no ha Kiambu ndiatigire yoka number 1 riu rita riri ndiroka miaka we githire 5 onongoro docket ya githomo ina thirikari ona no yari nayo hindi iyo na ithuĩ tutiaheagwo ona nduru ona ciringi ya basari ne kona utongoria wigwete ni he kwenda utongoria
winyitete wigwete kwaria na aciari arimu no mũhaka maheo gĩtĩo tondu ciana ciothe cia Kiambu na cia Kirinyaga nĩ ũndũ ũmwe na cia bũrũri ũrĩa ũngĩ no andũ arĩa atiganu mena ũtiganu na ngũrani nĩ aciari tondu na manifesto yaku ri wandikite 5 pillar kana ina iturwa ithano iria ungienda muno muno kurora thiini wa Kiambu undu ungienda kurora muno ni uhoro wa ugima wa mwiri health na ukaririria uhoro wa mai no nyende unyitithanie icio cieri tutanagitiri hama dereti no andu mena afya njega ri ona we ugima wa mwiri ri ona bũrũri wi wothe ni uhota gukorwo gitongoria na ugithie na mbere wega tondu ni mekuruta wira wega na mai tari kuria gwitu ngikwira Ndeia ni ona riwa riu riarite riu kuria Ndeia ni muronire ni uronire rukungu riu kuu ng'aragu yakitie mwaki na tondu ni muranyonire ngiheana irio twina gathoni wa Mucomba kuma na ndikahe kanini kuu Ndeia hindi ya muthungu ni ndonaga muthungu etagwo cucu wa iria uka guturere irio na nyama nyumithie na iria ria mututu uturite gwithutha no kiria kiagite ni mai tu makuriba twaheo mai na riu ndiroko undu ungi ni honda mwera thutha wa githomo ni mai Ndeia no feed the whole of Kenya Ndeia iki andu akuu ni aruti wira tene muno mekeo muno manainirwo nyimbo ni ndimoi ni andu ega na ningi kiria kinene tiri wa kuu ni mwega muno tiri na to kuri urugari irio ni ihiuaga muno koguo ona imera no magethe maita meri koguo kindu tukwenda andu a Ndeia na to Uhuru ni atwikirira barabara acoka to ni aracoka ni Ngai kwenda na ithuĩ tugitindike tucekondi uguo uria tutwite mai riu mweshimwa hena kindu kingi ni waritie horo wa atumia manifesto ino yaku hena atumia no horo wa no utonga na no nyende kuigua unjire twiri tatu maundu megi utonga utiri thuire mbeca tamba unjire horo wa atumia na youth riu kiria thina uria twinaguo na muiguite president akiuga ri no gucokera thina uria munene witu ni youth andu aya nyinyi ciana ici citu itire mawira no nyende gucenjia thia mindset mundu to muhaka andikwo ona wewe no ume cukuru no twika wa kwandikana kiria mekwendo ni manyitwo wega matiga kunywa njohi manyitwo kugia na industries kugia na industry gutiri athuri marutaga wira thiini wa factories ni mbeu njithi anake na iritu ni mambiria kugia indo ciao tugie na industries riu umuthi na ndikoinikana ni uguka ni tuma mucemanio munene muno wa kambuni ya guthondeka thitima kuu gwitu Ndeia ya thitima ya ruhuho na ni share number 1 ni ndi share makiria milioni 20 ndutete uguo ngera mutumia ndukire twa mboga twa nyanya twa nyeni ngathie ngaikia mwezi wa milioni 20 tikikoci cia mboga ndukire ndikire mundu ni njoraga ndikire mucori ndanathie kinya Southern Sudan ndanathie kinya DRC Congo ngacora iharo cia ndege ngacora universities ruona mutumia ura mucori ta iharo cia kugwa ndege bari gwa na ndege makipokera mboga ciao cithiage kwana ta Israel ithiage nja uguo niguo tungirora koguo thitima ni gwikirerwo thitima mai marimage na marima megutwara irio kinyanja to ni njui mekeo muno ongo ni ng'ombe atumia othe makona ng'ombe mekuhota kurithia kwina mai ndanyita atumia ni uyu moigaga andu a Kiambu to ni ndimoi mathiaga marigiti thaa 10 makagura magoka makara makendia na magathie gutwira ng'ombe thao ala makomba kuite cio riu rucini tene muno riu koguo ndo ni thomithitio na mbeca cia mabuti ni njui thina wa andu a Kiambu ni tukuhiriire Nairobi muno na ni tukamaga muno alright handu haituko tugicokia resources na hinya witu kura no kiria tukwendo no mai okay mweshimwa uhoro wa guthondeka utonga ukumeka atia tondu kwina njamba nyingi muno njithi thiini wa Kiambu na toguo oiga uhoro wa njohi ni kindu kimwe githukitie njamba citu ubangite atia uhoro wa kumateithiriria guthondeka utonga ni ngwenda hau mambe no wanyitaniria maundu meri uhoro wa njohi na njamba citu njohi ni ukugwetete reke ngwire
niĩ ndĩ parliament hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 rĩ nĩ kwarĩ njohi ya mũthemba ũngĩ iria rĩrĩa rĩaheanagwo rĩa primary rĩ na gũkorwo arĩ primary nĩ wanyuire rĩa Nyayo rĩetagwo rĩa Nyayo iria rĩu nĩ gwacokire father wĩ Harirũ takiuga atĩrĩrĩ atĩ iria rĩrĩa rĩraheo rĩa no Central Province iria rĩu nĩ ngari icio nĩ iragererio handũ rĩgekĩrwo chemicals nĩgetha tũhĩ matigaciarane kahĩ tawe hĩndĩ ĩyo wĩ kahĩ kairĩtu ta your sister your cousin matikana gĩa mwana matuĩke thata na ngĩigua ũhoro ũcio nĩ niĩ ndawaririe parliament ndĩna ũcamba mũnene mũno niĩ ndĩ haha niĩ nĩ niĩ ndaninire ũhoro wa iria rĩu ndaigua nĩ rĩkũnina ciana citũ ihakorwo itikana tũciare na ngĩmenya ũhoro Australia andũ acio nĩguo maninirwo ciana ikĩheo chemicals ikĩhakorwo mĩaka 8 gũtirĩ mwanake ũkahota onero na njohi cioka mararega generation mwakĩrega gũciara rĩ nĩ mwahakorwo rĩ na mũranyua wewe 18 na kĩyua brother 6 na 7 kamũtaro kamũthirĩte mbeũ ĩkoimako gĩkorwo igĩte rũru rũtarĩ njaũ rũtitheremaga nĩ kũhuka rũhukaga Australia andũ arĩa marĩ kuo ta Gĩkũyũ metagwo aborigines they are finished koguo mutigecirie tutinge tucoreirwo ni muthungu muno koguo no onete haraihu nie ndonete take ndonete ta muthuri uikarire njungwa 1991 wale to about the year 1997 how tikiambiriria-ini ndacoka rĩake 97 na 2017 yes kone that yes nĩ mĩaka mĩingĩ yes rĩu rĩ mwecimwa ũhoro wa gũthondeka ũhoro wa ũtonga rĩ ndakwĩra industries gũtirĩ kĩndũ kĩega ta industries mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo manufacturer he kĩndũ ũrathondeka to rĩu ũthondekete maĩ maya na nĩ tũranyua manufacture something kana nĩ cindano kana nĩ what that's how Japan cottage industries ĩyo nĩyo koguo rĩ to mbeca ciĩho rĩ cia biacara uwezo fund cia youth atumia teithĩrĩria one mbeca icio nĩ ciakinyĩra njamba njĩthĩ na atumia na disabled people with challenges kureka ũguo mbeca icio rĩ ikarega kũmakinyĩra mbeca ikahĩtũkio cia group ĩtaga water kana sugar welfare ikahĩtũkio milioni 200 na ikahĩtũkio kũrĩa Legislative Assembly no igacoka ikarega kũmakinyĩra nĩ ciahĩtũkio na ciarĩhwo no mũndũ ũrĩa wĩna mahĩtia haha nĩ nyabara na wĩra wa senator no ucio no mũndũ wa kwĩragwo mũndũ ũrĩa ũrona ũrĩa ũngĩ akĩjari ona ũrĩa ũracũthĩrĩria gũtirĩ mũici na mũcũthĩ we ũrarega kwaria gũcũthĩrĩria wĩra ũmwe mũnene mũno wa senator ahetwo kĩndũ gĩtagwo oversight authority atĩ we nĩwe nyabara ũngĩrega gũtuĩka nyabara ngurubu ya atumia aya cuba maheo kana ngirathi urege kuga nĩ marahirwo milioni ũthiĩ nyabara ũthiĩ wone kĩna nĩ kĩraheanirwo ũmorie kũrĩa kũngĩ ũnyabara you supervise that's the ĩyo nĩ katiba ĩkũhete hinya ũcio senator igũrũ wa gavana tondũ nĩwe nyabara mũndũ angĩrora mũnene wake rĩu mwecimwa rĩ nĩ tũraiguana ĩĩ nĩndakũnyita mbeca youth Kibaki mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ athondekete mũradi ũyũ nĩ mĩingĩ mũno no mbeca nĩ irakinyĩra youth acio koguo hena kĩndũ kĩraga we nĩwe kĩndũ kĩu kĩraga thank you very much mwecimwa George Nyanja nyabara ũtarĩ guoya wĩtigĩrĩte Ngai wendete andũ ake rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ mwecimwa no nyende warĩrie andũ a Kiambu tondũ no akĩmenya kũmera ũrĩa ũrenda rĩu ũtamerĩte magũikĩria kura rĩ ndũĩ ndũkĩrĩkĩtie ndũkĩmarĩrie rĩu andũ a Kiambu itũ niĩ ndĩ Nyanja George Nyanja niĩ ndĩrenda kũheana service ni servant leadership ndĩrenda mũhe kura cia senate niĩ ti niĩ ngugaga ndĩguaga kana ndĩrĩ ũrũme inyuĩ nĩ inyuĩ mũnjũĩ na athuri nĩo maroigire ndĩ mũthamaki njamba na Gĩkũyũ igĩte atĩrĩrĩ ciana igwo thingira itirĩ ciaregwo nyũmba athuri makoragwo maciukĩte maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa maroigire nĩ niĩ rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ndamwĩra mũhe kura cianyu na mũno mumĩre mweri ũyũ ũngĩ hĩndĩ ya nomination tondũ kĩu nĩkĩo gĩthurano thĩinĩ nĩgetha ngitĩre Uhuru na make sure ciana citũ nĩ ciathoma na youth nĩ yakinyĩrwo nĩ mbeca hamwe na atumia
na arĩa mena wathe. Nĩ wahutia handũ hega mũno. Yes. Handũ ha nomination. Hau nĩho ngwetereire ũhutie nyona kana nĩ ũkũgwa kĩgeranio. Aca, thank you. Rĩu rĩ nomination nĩ nĩ wahĩtũka igana kwa igana. Thank you. Tũkari tũtũ Jubilee maraheana rĩ andũ aingĩ mũno nĩ mara complain kuga atĩ tũkari tũtũ mũndũ ũtarĩ nako rĩngĩ mũndũ kuma Ndeia oke kũgira Jubilee Center ha Pangani ũbangĩte atĩ andũ aku mekuona kandi icio atĩa kana ũngĩra kĩama kĩa Jubilee gĩkĩ atĩa andũ matige kũnegena mũno. Kandi icio rĩ kandi icio ũrĩa kũrĩ rĩ tũtirathiĩ mũno kandi icio tũtirona ikĩhũthĩka tũtirona igĩka atĩa tondũ Jubilee as a party has no capacity ya gũserve atĩ wona woka na kandi ũkona rĩtwa rĩaku na nĩ ũcavĩte na kĩ na kĩ na kĩ nĩtũronire mũndũ ũmwe akĩambĩrĩria kũ brand agĩkĩraga marĩtwa make nĩgetha aheane ndikũmũgweta mũndũ wa Ngai ndagwetagwo rĩu kandi icio ciĩna mahĩtia tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ agũre kandi nyingĩ cioka harĩa atĩ nĩ mũikĩtie na mũtikĩtie cikĩro rĩmwe tondũ nĩ kũrĩ andũ meho mena ũgĩ wa gũthiĩ moe namba na ibandĩ cianyu macoke macarie handũ cikio no iraikio nĩgetha we mwene kĩbandĩ kĩu ũtige gũikia gĩikio nĩ andũ a code nĩo maraneo nyamũ icio cioke gũtuĩke inyuĩ mũgĩũka haha we nĩ ũikĩtie na wĩna kandi genuine we niĩ ndirĩ ndĩraika no rĩtwa rĩaku rĩhĩtũkire haha tondũ namba nĩ yoirwo kĩbandĩ nĩ kĩoirwo na nĩ watuĩka nĩ ũikirie kura koguo kandi icio nĩ nyamũ igũtũma andũ magwe na magũithio na ciehere tũthurane na kĩbandĩ na rĩu rĩ kaũndũ kangĩngĩenda ũhutie rĩ tondũ hena andũ ndona tũtinahutia wega rĩ ndũĩ Kĩambu ya Gĩkũyũ Gĩtheri ona gũtuĩka nĩkĩo kĩingĩ no njuge nĩ kũndũ kwĩna andũ makabira maingĩ nĩ maikarĩte Kĩambu kũrĩ andũ makĩte angĩ makagũra mĩgũnda kũrĩa matiakĩte kũrĩa mokĩte kuna nĩ kũrĩ mararĩma no ti Agĩkũyũ tari ũhoro wa gĩthurano na thayũ no nyende andũ acio nĩ aitũ nĩ a Kenya na president wao nĩ Uhuru no nyende metaga minority ona nĩ tũramahoya kura na matirĩ na thĩna no nĩ maroiga tũmatigĩre harĩa igũrũ no wega andũ acio niĩ nguona no wega tũnyitane nao no kĩrĩa kĩnene mũno rĩ nĩ na kĩũru mũno nĩ andũ arĩa maroima Kĩambu magoka kuoya kura Nairobi mũndũ ũcio oera kura Nairobi ũrĩa wamũtwara ongo nĩwe wona wagwa nomination ũmenye ndũkamũtwara nake ndakarĩha mbeca ciake athiĩ Nairobi mũndũ waga kura hau nĩ Uhuru tũgakiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgũka oere kura Nairobi arege kuoera Kĩambu hĩndĩ ĩrĩa tũraheana basarĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrendwo mbeca cia thibitarĩ nĩ wagĩa na ndwari no mũhaka ũgokaga na kura yaku tũkona we wa Kĩambu yes kinya gũikia kura kuonania hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ya mbara teno ya gĩthurano rĩu koguo gũtirĩ mũndũ kaheo basarĩ utarĩ na ũtaronania nĩ wa Kĩambu hau nĩ ho democracy nĩ tũkũmĩtĩkĩra no ũkĩmera matigetigĩre hĩndĩ ya gĩthurano ndĩũ gũkinyaga gĩthurano gwakwĩrĩria ithurano-inĩ akorwo wĩ bũrũri wa ũgeni ũkauga ũkabanga ibare ciaku wĩtware ũgacoka gĩthurano gĩathira kwahorera ũngĩmera atĩ arĩa matarĩ a Kĩambu na maikara Kĩambu gũtirĩ mbara gũkorwo kuo gũtirĩ mbara gũkorwo kuo nĩ tũrenda thayũ ona tũgwĩka campaign ya thayũ no mũgĩkorwo igĩte atĩ ona mũthũngũ if you want peace prepare for war ogo nĩ ũkwenda thayũ korwo wĩharĩirie mbara ĩngĩ ũgĩthiĩ atĩa ndũgagĩikare ũguo ũikare ũguo ta gĩteo ũguo wĩharĩrie ithuĩ tũkwenda thayũ no tuikare tukĩiguĩte yes Mheshimiwa George Nyanja ndacokia ngatho mũno na makĩria mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku asante sana ngũkũhope wana wagĩcagũrwo waingĩra kũrĩa tũkora kĩndũ kwendete kana ũcenjie namba ya thimũ ndingĩka ũguo nĩ hĩndĩ tũgokaga gũkũ maingĩ kĩndũ kĩngĩ kĩagĩte na nĩ wega kũgweta leadership ya Kĩambu na ndiũĩ nĩ kĩũriganĩirwo na I'm very concerned governor witũ wa Kĩambu tondũ nĩ wathurwo nĩ andũ a Kĩambu ndarutithanagia wĩra na members of parliament members of parliament matirutithanagia wĩra na governor ndiĩ nĩ ndĩrona hena omission na nĩ ngũheana ngerekano haha ũhiki wĩkwo mũthaka mũno mwega mũno no mwanake mainũka mũciĩ na mũirĩtu wake rĩ mũhiki matikwaranĩria nĩ tondũ nĩ tũgũgĩthurwo na Jubilee na tũhĩtũke no gũcoke gũtuĩke mainũka mwanake ũyũ na ngĩheana ngerekano ya ũhiki mwanake ũyũ akinya mũciĩ rĩ mũndũ arerugĩra ũyũ arenda kũrĩa sausage ũyũ arenda kũrĩa itumbĩ nĩ mũndũ rĩu hagĩkinya gũtuke nĩ gũgũthiĩ toro na tondũ na matiranĩria rĩ ndũgĩthikĩrĩrie
Ndiore ni umwe. Na no mwakome thi. Umwe akome arorete muromo, no ngi akome arorete rugito. Ito matiraniria. Aya gorere umwe. Haya, magi yana mbeca mecirio mundu akomage urire wake ri. Haya, no ndu umwe ni uri ndiroiga. Ona mundu no akomage rumu yake. No ta njira atiriri. Kungithio guo ri. Mucio ucio ni ukarira kana. Ndukarira kana. Ni ukarira kana. No gakoge nini. No minye maikara mwaka mugima, maikara onge, maikara miaka ena. Na tio ri marikiti. Matire marutithania wira. Riu haha ri, giki ni kiha kinene muno. Angikone mucio ucio ni gukwirwo kwina thata. Na Kiambu ni thata ya development. Wira umwe wakwa ndirenda ni kuiguithania atongoria. Kana ni mathure Kabogo, kana ni mathure Waititu, kana ni mathure Nyoro, ni ndi senator. Magavana uri okuhitukanio wakwa na ni ndutanagia na ndikoragwo kuria othe mari. All of them. Tondu ndioi no andu a Kiambu matuite magathura. Number 2, members of parliament nie na nie othe tune guti kundu kurugamite omwe ndoi no naingi nikihiri riu nie na nie ndiri ati ni uyu tutigio othe ni akwa MCAs othe kwaja acio ni ndiramenda muno tondu nio turikoragwo thiini wa county assembly. Senator no wina giti thiini wa county assembly na ku participate uyu mwathurire ri giti giake gitura kihuragwo rukungu tondu ndoi ati ni agire uko participate na debate ciake county assembly. MP ndagithie ku no athire ngarari ona president agithie ku heo giti debate na aria ona women rep no senator ena giti giake hau. Mheshimiwa, tutarĩrie horo wa kunyitithania atongoria a Kiambu hau ucokere na no nyende ningi ugitutarĩrie horo wa nominations cia kiama kia Jubilee. Yes. Wa mbere atongoria a Kiambu ni ega muno. Ari othe mathuritwo andu a Kiambu ni mathurire atongoria riu ni mumoi kuria mwagwire ni moi na kiria kiega muno ni korwo members of parliament marutithania wira na governor senator ariwe muiguithania maheane gitio for the greater good ya andu a Kiambu. Ucio ni wira wa senator. Kwoguo arendekana akorwe muthuri mwana siasa mukongwe ukuheka gitio ni kuri andu angi ndiraigua turenda kuma kuko ati tutuike senator marore mathie kuria amusira ona tibaba ni gukawe ni muraiguire professor Ongeri ni aroka mukoragwo kuria ni nyumba ya thuri ti murugarugo ni murona mundu ta Sonko. He is very embarrassed na ona ndare ni aenda kuma ku because he does not fit. He feels like a fish out of water. Mwana kegweci ati no athie ati to ne atuika MC atuike senator. He is misguided. Ona ndamenya ni ati areka no horo nomination okuga ati na ndamwira mundu uri ukiruta wira ucio na akorwo ni kunyitithania ni kundiroiga akoni ekuheka gitio riu tawe ni eyurie kana no ahote kunyitithania governor na MPs we mwenyewe oime MC okay kunyitithania. That is the point. Ucio niguo wira nigetha hagie na kindu gikuoneka. MC members of parliament maraheo mbeca from 100 million to 150 million. Icio ri ugimatana 12 that's 1.8 billion. Na iria citu cia governor ri mangiruta wira hamwe hatige kugia na duplication of services. Andu gutiri andu a Kiambu ni megukena muno makiona governor agithie na members 12 8 10 no riwo no mwenda koragwo nake na ti governor muru na ti MPs muru no mundu uria muru ni muiguithania ni munyitithania wa andu aya na niwe nyanja. Okay, no horo wa nomination cia kiama kia Jubilee. Yes. Nomination ri mundu akorwo ni arutire riu andu a Kiambu ni oge muno kinyagia hau na matiethura mwana mamutware gitikira gitamwagirire muthuri nake ndangirwo athie county assembly kuu ni kwana ciana citu ni kwa andu anyinyi. That's why nigetha merute siasa na matete nigetha mundu akinira 2 terms atuike member of parliament. Handu haha niho hekwendekana tugerie muno tuone ati inywe muri andu a Kiambu mucuke miti tondu ni muonete ni muoi irio neteo. We should not make that mistake. We should not mundu wathe kuhitia ati kuhitia ni gucokera ihitia na kwoguo tutingimurekera mungihitia ringi andu no igiona andu ona ni makirigithiria andu marahitia o gwake o gwatuka. Kwoguo ri
nomination muthuri andu one aria bio to tu ithuothe turathie muchunjo mundu muru mumweherie na mundu uteguthurwo Jubilee ndethurwo hangi tondu andu a Kiambu ni a Uhuru ni Jubilee kiria ingikiuga ni guthurithania kou guko kwi free fair and democratic tondu hau andu no moragane tathigai tateke njokere wega ha hatire itheru ha ni haria heragwo kwi hindi ya itheru na itari ya itheru kahindi wiki atia umeruke ha hatire itheru githurano giko ni free fair and democratic ati guturu mundu koiga mundu ahotwo to hatire undu uici ugakorwo kuo na muheshimiwa rais ni eciritie wega muno akiuga IBC irugamirire ni ngigona tiga IBC Jubilee irugamirire nigetha yonanie leadership jamba ni mukunga tuonanie nigetha ciama icio ingi tungika wega mahota kuhayaga Jubilee nereagwo mbeca nyingi ni ciama icio ingi ni undu ni mona uigiririku mwega na utongoria mwega reke mundu uria andu marenda ugo president aroiga let the people decide mundu oigire ciugo icio ni matiba 1992 oigire ndari favorite mundu uria andu mekwenda ucio niwe Mheshimiwa tukirikia no nyenda ungwetere horo wa barabara cia Kiambu barabara cia Kiambu ihana atia kana ni atia ni njuru muno riu ta riu gwitu ri riu ni hindi ragikirwo rami na ndirekirwo rami riu turiganirwo ati kwari president wetagwo Kenyatta kuri wiho wetagwo urari ho wetagwo Moi kuri ro urari wetagwo Kibaki na miaka iyo yothe kinya hindi athi ombirwo barabara iyo tuire uguo ni ndimigerete ndi kahi tugithie na maitu Ndunyuri Muru riu ni ngumigera ni undu wa Uhuru na Ngai haya ngwire ona bara ni ithukite ona kuria kungi no turacerire na president Saturday tukiuma Limuru tugithie Kimende tukigerera Kagwe athiri akiuga barabara iria irakwambiriria na nie ni njui na ndi mwihokete barabara ni guthondekwo riu haha nigetha ndiri horo wa barabara cia Kiambu Uhuru ingimugerekania na mutumia mugi wathire Ndunyu na hindi ria oima Ndunyu aikora kahi gake kena tungi tucerete twa itura agicoka kiondo-ini akinengera tutu twire irigu o kahi no gakiro we wenyurire Kimani wakwa nawe riaku wenyurire Kimani wakwa no Kimani niwe wari wake icio kimi ni mwamenya uria hau hathie Uhuru uria gututeithia acoka rita riri tondu gakwa akenda kura cia mundu hindi ingi egutwika uria ni itangimwira inyu mweterere tondu Uhuru niendete ruriri niendete Kiambu andu a Kiambu tondu ni kuo kwao na ndari na apologies ya kumake ni munyaka ithuĩ twĩ naguo na nĩ tũkũguona na nĩkĩo ndĩroiga twĩ hau he Uhuru na nomination ikorwo ciĩ free and fair to gũtirĩ mũndũ rĩu ndagathiĩ kũndũ kũngĩ no rigging ndĩgekwo tondũ haha ona gĩkuũ nĩ ndĩrakĩona gĩkuũ nĩ gĩgakorwo ho angĩkorwo nĩ hagakorwo na ũkora koguo kũgirĩrĩrio kũgĩe na security njega atĩ gũtirĩ ũici woka na nĩ twambĩrĩirie kuona ũici wa mũndũ hĩndĩ ya kwambĩrĩria gwĩkĩra tũkandi atĩ nĩ twake branding ucio ni muici gwaru akija muthenya parigici riu githiti iyo tiyo rigi reke tukihope ni magakuhe kura Mheshimiwa ndacokia ngatho na hope ngamaiguithania twakubatara ri wakihituka nomination kana even before no gagiuka no gatuhe kamwe kirigi ukeriria andu aku ndigake macokeria ngatho tugaikara haha na tukiheo gacai hatire na mwiroreri wa Gikuyu TV tuma na Mheshimiwa George Nyanja uria urarugama kuria Kiambu County arenda gaturwa ka senator niĩ njĩtagwo Francis Kimani ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ marĩa twanjĩrĩirie nginya kahinda-inĩ gaka tũrokanĩrĩra rũciũ kĩroko tene tũrĩa kiugaga mwanake wa Rwaka mathaa ma ngũkũ kwaheri